For Suba South, for heaven's sake. All that time it has just been kept there. What I've done is to make it work. And it is in line with the National Assembly's approval in 2020 through regulations where they said we should go e-procurement. Members of Parliament conditioned the executive to go e-procurement. Mũtongoria wa bũrũri aringithanĩtie mũbango ũyũ na ũrĩa ũgathĩkĩtwo wa rũhonge rwa kũheana motungata ma ũrigitani wa SHA, akiuga nĩguo mahotithĩtie gũkũrana mathibitarĩ na andũ arĩa matũire maungumagia kĩgĩna kĩa mũingĩ kũhĩtũkĩra mũbango ũyũ, na gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ makahota kungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ na mage kũnyitĩkana. Why do we have 30 billion shillings deni ya NHIF leo? Na tukisema wacha tufanye verification ya hiyo debt ya 30 billion, mahospitali wanaenda kotini, wanasema they don't want verification kwa sababu wanajua ndani pale iko wizi, and we are not going to pay until we verify, because we are not going to spend public money to pay corrupt people. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Kũngĩ nakuo, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ orĩtie thirikari ĩke mĩtũkĩ kũnina wagagu ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Mandera thutha wa kwĩrĩkana mbũtũ cia mbirarũ kuma gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Jubaland iria ihũrĩte kambĩ mwena ũcio nĩ cirĩkĩtie kwĩgwatĩra thukuru ũmwe mwena ũcio. Ihinda-inĩ rĩu, Rigathĩ nĩ okĩrĩire President William Ruto ũrĩa augĩte nĩ ũrahurutĩra ungumania kuma thingira-inĩ wa iregi na rĩu ũtambĩte nginyagia honge-inĩ ngũrani cia thirikari, ta ũrĩa Mwaura wa Ndũng'ũ aratarĩria. Nĩ kanitha-inĩ wa PCEA Ongata Rongai, kaunti-inĩ ya Kajiado, ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua agĩthiĩ na mbere na gũcemania na Akenya ikĩro-inĩ itiganĩte, kũrĩa athiĩte ona mbere na kũmũrĩka thirikari ona kũmĩruta mahĩtia. Narĩo thikũ ĩmwe kuma gavana wa Mandera Mohamed Khalif ahithũria mbũtũ cia Jubaland mũhuro wa Somalia nĩ ciĩgwatĩire kambĩ ĩmwe Mandera, o nginyagia kũhingwo kwa imwe cia cukuru kumana na wagagu, Gachagua nĩ okĩrĩire thirikari na makĩria mũtongoria wa mbirarũ bũrũri-inĩ, akiuga matumĩire ũgwati. We are asking the Commander in Chief of the Kenya Defence Forces to immediately order an operation to flush out foreign troops out of our land. This is our country. We have a responsibility to protect our territorial integrity, and it cannot be that forces from Somalia can come into Kenya and occupy our land. Mĩario ya Gachagua nĩ ĩkĩrĩtwo ũritũ nĩ ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa mĩhaka-inĩ na mũtongoria wa DAP Eugene Wamalwa, agĩũkĩrĩra minista wa ihinda rĩrĩ Soipan Tuya nĩ kwaga kũnina wagagu ũyũ kũrĩ aikari a Mandera ona Kenya. It is a violation of our sovereignty. It's a violation of our territorial integrity. And this must not be allowed. I'm very, very surprised that up to now the CS in charge of defense, who comes from Narok here, has not said anything. We've not had any statement from KDF. Are they allowing Jubaland forces to operate within Kenyan territory with the authority of KDF, with the authority of the commander-in-chief? Wamalwa oho nĩendekithĩtie kweherio kwa mbũtũ cia Kenya bũrũri-inĩ wa Haiti, akiuga birigiconi ĩno ndĩrĩ na umithio rĩrĩa ũgitĩri bũrũri-inĩ ũtarĩ mũgacĩrithie na makĩria mĩhaka-inĩ. Na rĩrĩ mbara ya kũrũa na ungumania honge-inĩ cia thirikari yonekete kũhũrwo ngia njerũ, President Ruto akĩanĩrĩra mbunge nĩ gĩtumĩro kĩa ũhorania wa mbeca. Rigathi nĩokereire mĩario ya President, akiuga thingira wa iregi nĩguo kwĩhĩre makĩria. Pale State House sasa ndio pahali ya corruption and bribery. 5000 people from Kiambu wamefika pale, kila mtu 10,000 wamehongwa, ndio ati wafanye nini? Ati watenge Kiambu waitoe kwa Mlima Kenya. Wamechukua pesa, wameenda nyumbani, wanaiba one term. Meru wamefika, kila mtu 10,000, ati watoe Meru waipeleke Marsabit na Isiolo. So pale Ikulu has become the center of corruption. Gachagua arauga mbeca nĩcio ikoretwo ikĩhũthĩka gũtindĩkĩria mawatho mataranyitwo mbaru nĩ Mokenya mbunge-inĩ, akiuga mbunge nĩ nyite mĩgwate. Na nilisema kila mtu achukue, na hiyo pesa ya siasa haina deni na haina receipt, haina, but itakuwa makosa sana kuchukua pesa ya hongo na ufanye vile unaambiwa ufanye. Kuchukua pesa ya hongo na kukataa kufanya vile umeambiwa ufanye si dhambi. Dhambi ni kuchukua na kufa. Tumekubaliana? Ihinda-inĩ o rĩu Rigathi nĩaugĩte kũrĩ na wongerereku wa ciĩko cia kwĩgwatĩrwo kwa mĩgũnda mwena ũyũ na makĩria mũgũnda wa kanitha ũyũ wa PCEA Ongata Rongai. Rĩu akiuga mũng'ethanĩro ndũngĩtĩkĩra ona kana gũtumĩria ndeto ĩno. Tunaenda uchaguzi 2027, there will be a new government. Kama hii shamba serikali itachukua na nguvu, hiyo shamba tukiingia tutailegesha kwa kanisa ya PCEA. Na wewe kama umenunua hizo manyumba utapoteza pesa yako. Hiyo manyumba yote tutapatia PCEA, ndio watakuwa wakichukua rent na kutumia kwa cess. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Mwiroreri njĩtĩkĩria riboti ĩyo tũnengererie mweke wa gũthũmũra o hanini ndũgathiĩ ũrĩa mũtambo ndĩracokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. The stage is hotter. The pressure unmatched on Next Superstar. The top 10 contestants are giving it everything they've got. Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and get upgraded to the next bouquet for 60 days. The battle is on for the crown of Africa's next hit maker. Every performance could be their big break or their final bow. Who will rise? Who will fall? Who will win it all? Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and get upgraded to the next bouquet for 60 days. On the move, stream every performance live on Star Times On. Star Times, enjoy digital life. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya Ũkai Twake na Mũthoni ya gũkinyanĩria iroto ciaku cia kwĩgwatĩra ũikaro. Ta hũra mbica ũkĩenda kũgũra nyũmba yaku ya mbere, gwaka mũgũnda-inĩ waku ona kana gũcaria handũ ũngĩigithia. Tabarĩra ĩno ĩrakũiyĩra thiri ciothe nĩguo ĩkũhũthĩrie mũbango waku. We wĩ nja wa bũrũri nĩ tũiguĩte ũgĩkaya gũteithĩrĩrio, nĩkĩo metha itũ ya diaspora ĩ haha gũkinyanĩria kĩroto gĩa kũgĩa na mũciĩ.